Tũmũthathaiye. Nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Ĩĩ, Ngai arorathima kiugo gĩake. Amen. Ta reke ngwĩre Martin, athuri aya marĩ ogĩ a njata. Na ngĩtaũra na ruga ya Mũgĩkũyũ ũmũthĩ, ogĩ a njata nĩ aragũri. Marĩ andũ moĩ kũragũra na makona cioneki na makona maũndũ marĩa marekĩka matarĩ ma kawaida. Ũguo me ũragũri-inĩ wao rĩ, nĩ monire kwĩ njata kana kwĩ mwana waciarwo na njata ĩrĩa mamĩona enayo rĩ ti ya kawaida, tondũ o enyewe marĩ ta thamaki, marĩ andũ anene, na makĩona njata ĩno na ndĩhana itũ, ndĩhana ya andũ anene, ĩno nĩ njata ya mũndũ ũroneka nĩ mũnene gũtũkĩra. Na nĩkĩo maugire reke na ithuĩ tũthiĩ nĩgetha twĩke atĩa? Tũmũthathaiye. Tũmũthathaiye. Kana tũgekĩre mũkonde nũ ũcio wĩna njata nene ũguo. Andũ acio marĩ aragũri, na aragũri aya rĩ monete njata ĩno kinya mbere ya anabii. Anabii matanamenya kamũndũ nĩ gaciarirwo rĩ, no monete njata. Ogĩ a njata nĩ monire. Haiya. Ogĩ a njata nĩ makona kamũiria ahunjia moige nĩ tuona rĩ na nĩ twaigua rĩ, ogĩ a njata marauga atĩrĩrĩ, nĩ mona. Koguo nĩ mamenya kinya ndagĩka ĩrĩa agaciarwo, na nĩkĩo moka nĩgetha makainamĩrĩre. Mũthuri ũrĩa etagwo Simeoni wĩ kĩgongona-inĩ rĩ, aikarĩte we kĩgongona-inĩ etereire karehwo. Haiya. Mũtumia ũrĩa wetagwo Ana watũraga ahoyagĩra mũhonokia, nake arĩ kĩgongona-inĩ etereire gakarehwo. No ogĩ a njata makonire o ndagĩka ĩrĩa gathire gũciarwo, na magĩũka gatanonwo nĩ mũndũ ũngĩ, gatanahutio nĩ mũndũ ũngĩ. O nĩo marĩ hau wa mbere, nĩo mamenyete mũndũ ũyũ ti wa kawaida, kĩrĩa gĩaciarwo ũmũthĩ ti kĩndũ gĩa kawaida, na makĩenda gũka kwamba kwĩiguithania nakĩo gĩtaneiguithanio nakĩo Na mũndũ nĩ ũngĩ. andũ angĩ. Aiya. Magĩũka. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njata rĩ, njata ya mũndũ, kaingĩ andũ arĩa marũmbũyanagia na njata ti andũ arĩa ega, nĩ andũ arĩa oru. Andũ arĩa oru, arĩa mendaga gwĩkĩra andũ ithimi, arĩa mendaga kũrangĩra mĩhaka, arĩa mendaga kũrangĩra andũ magatuĩka ũ na magathiĩ kũ na magakinya kũ, acio nĩo matuĩranagia mũno na ũhoro wa njata. Kamũiria mũhoi Ngai ahoe rĩ, na ahoere destiny cia andũ arĩa angĩ rĩ, nake mũndũ ũyũ ũretwo mũragũri rĩ, akoragwo akĩragũra nĩgetha ahote gũ control njata ĩno, mĩtũrĩre ya andũ, na ahote kũiga andũ othe rungu rwake. Na nĩgetha ahote kũiga andũ othe rungu rwake rĩ, no mũhaka amenye Martin rĩ akoragwo arĩ ũ, akĩra haha rĩ rĩ agũtuĩka kĩ. Haha nĩho andũ mekagĩrĩrwo buti, akerwo kinyagia hau akinya, mũtikareke akĩre ha hau, mũtikareke akĩre hau, hau, mũtikareke athiĩ na mbere, mũtikareke agacĩre. Buti kamba rĩu irutagwo ihinda ta rĩrĩ nĩgetha andũ mekĩrwo ithimi matanaingĩra mwaka wa 2026. Na haha ndoka kwĩra andũ already ũragũri nĩ umĩte wa mwaka wa 2026. Ũrathi naguo kiugo kĩa Ngai nĩ kiumĩte kĩa mweri mwaka wa 2026. Andũ arĩa marahang'ania na mwaka ũrĩa ũgakorwo nĩ andũ acio metagwo aragũri. Nĩ mambĩtie gwĩbanga. Already nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga na karenda. Nĩ Already nĩ macioete. ciambĩrĩirie gũthondekwo karenda ya Januari, ũrĩa Januari ĩgakorwo, mweri wa ĩrĩ, mweri wa ĩtatũ, mweri wa kinya mweri wa Dithemba, Martin. Na karenda ĩno ĩkĩrutwo rĩ, nĩ ĩrabangwo kinya andũ arĩa matakauma Januari, arĩa magakua Januari, arĩa makarwara Januari, Hey. arĩa mabangĩirwo akambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ Januari na August augĩrwo kĩ? Aigũre mbaĩ. Augĩrwo mbaĩ. Karenda icio ciambagia kũrutwo rĩu, nĩ ciambĩtie kũrutwo. Ũguo mũhoi Ngai, ũyũ nĩ mweri wa kwĩigua, nĩ mweri wa kwĩmenyerera, na harĩ ũndũ ũngĩka mweri ũyũ wa Dithemba ũtũme mũrango waku wa ũru Januari ũkĩmĩingĩra ũkorwo wĩ mũhingũku. Mweri ũyũ nĩguo tũmĩkaga sure kinya tũgĩthiĩ kũringa mwaka wa 2026, tũkaringa na irathimo citũ ciothe, tũkaringa na kĩrĩa gĩothe Ngai atũtangathĩire, na tũgacoka tũkaringa tũkiugaga njata citũ tũtigũcitiga na thutha na itigũthimwo, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ njata nyingĩ cigwĩka atĩa? Cigũthimwo. Na ndaheana rũgano rwa ogĩ aya njata. Ogĩ aya njata from the east nĩ aragũri na ruga ya Gĩkũyũ. Ũguo nĩ andũ marona cioneki, no matirona cioneki monetio nĩ roho wa Ngai, monetio nĩ maroho mao marĩa mahũthĩraga. Makamera mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa kĩrathimo, nĩ mwaka mwega. Magacoka makarongoria nĩ acio mabangĩirwo kũneneha mwaka wa 2026, nĩ acio mabangĩirwo gũtherema mwaka ũyũ tũroka. Rĩu ũgakora ogĩa njata nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra. Already. Already nĩ kũrĩ andũ kinya mabangĩirwo kũgethwo. Nĩ ndaigua wauga kwĩna andũ megũthiĩ thabarĩ nyingĩ mũno. Kwĩ andũ megũthiĩ gĩcagi, kwĩ andũ mabangĩte gũthiĩ na Naivasha gũkenera ho na gacagaca-inĩ ĩyo. Nĩ wega wĩ haha ũgĩbanga wĩmenyerere. Wĩmenyerere. Okorwo thiaga na barabara, ũka make sure ngari ĩrĩa ũrĩa ũratwarithia na mũtwe mwe Ena mũtwe mwega. Ena mũtwe mwega, ndarĩ under influence, tondũ caitani nĩ ahũthĩraga tena ignorance itũ. Kwaga gũkorwo twĩ makini, ũgakora caitani nĩ ahũthĩra we ũkanyitithanio na andũ oru, mũkanengera ngari mũndũ amũkue, na mũndũ ũcio mũtwe wake ti kĩ? Ti mwega. Ti mwega. Ũgakora nĩ mwarũndwo, nĩ mwaninwo. Andũ aingĩ mũno, andũ mauma na destiny, andũ mwaka wa 2026 mangĩeka maũndũ manene, Maũndũ ũgakora mao matigwĩka. Makarengwo. Nĩ maninwo. Mũndũ ũcio nĩ arengwo mũtũrĩre wake, nĩ awaipwo. Ti Ngai. Icio nĩ ngoma. Ngoma nĩ ciahũthĩka gwĩka atĩa? Nĩ Kũmũruta. ciahũthĩka kũnina mũndũ ũyũ. Ĩĩ, na kamũrango karĩa kahũthĩrwo nĩ ignorance Nĩ yake. Ignorance. Nĩ ignorance yake. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ maga ũmenyo rĩ, mageciria maũndũ mothe nĩ kawai Nĩ mega. Nĩ kawaida. Bũrũri wa kĩroho, Martin, nĩ mũbangĩku na maũndũ mothe mambagia kĩroho-inĩ, magĩcoka gũka kĩmwĩrĩ. Maũndũ matanatangathwo kĩmwĩrĩ makorwo matangathĩtwo kĩroho-inĩ. Ũguo thaa ici tũraria nawe, kwĩ andũ atangathĩre atĩ 2026 matikawona. My goodness. Matigatũra. My goodness. Na nĩkĩo twagĩrĩire ithuĩ twambie gũbanga mwaka witũ na keca ĩrĩa njĩkaga o mwaka o mwaka. Nĩ ũĩ njaragia ũhoro wa gũbanga mwaka waku, tondũ warega kũũbanga nĩ ũgũbangwo. Nĩ ũgũbangwo. Ĩ, Nĩ waga ũgũbangĩka. gwĩbanga, ũgabangwo. Kwĩna andũ rĩu meharĩirie gũgũbanga, na nĩ wega we wĩigue ũbange mwaka waku, ũtangathe January nĩkarutithania wĩra na mwaka gũkũrehera kĩrathimo. Na andũ aingĩ matiĩtĩkagia maũndũ maya. Martin, nĩ kũrĩ kiugo gĩ thĩinĩ wa rĩrĩ ibuku rĩa Ayubu, Ayubu 3, na nĩ ngwetha rĩandĩko rĩu nĩgetha thomere andũ. Ĩ, ndũrĩethage. Ayubu cigana? Ayubu 3. 3. Yes. Yes. Atĩ nĩ hĩndĩ njata, nĩ hĩndĩ ataũri a njata, nĩ hĩndĩ rĩu marethagathaga, na nĩ hĩndĩ marabanga mwaka, nĩ hĩndĩ mwaka ũrabangwo, nĩ hĩndĩ mwaka ũrarĩrwo. Already mwaka nĩ mwarĩre, already karenda nĩ nyũmũ, already rĩtwa rĩaku nĩ rĩumu rwang'ania na bamĩrĩ yake na biacara ciake na maũndũ make ũrĩa megũkorwo mahana mwaka wa 2026. Rekei ndĩmwĩre, nĩ ũhoro tũngĩũkua gatarĩ ũhoro serious, no tũngĩrora tũcoke thutha na hanini twĩcirie mũndũ ũrerĩgĩrĩire gũkorwo akĩona mwaka ũyũ na ũrĩkie, we nĩ ũmũĩ nĩ ũrĩkũ? Hihi wa itũra rĩa kwanyu nĩ ũramũthikire? Mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ nĩ mũkarĩanĩra, nĩ mũgeka maũndũ matiganĩte, mũndũ ũrabangĩte maũndũ manene mwaka ũyũ, mweri ũyũ ndawonete na maitho maya. Mũndũ warũgire January na tũkĩrana happy new year na tũkĩgeithania hi fi, thaa ici aimbũkĩtwo gũkũ thĩ, tondũ hihi karenda yake he ũrĩa yaimire, na nĩ kũrĩ ũngĩ karenda yake yaimire nĩ tondũ wa ũrĩa aiguire ndungata ya Ngai ta aya mararia haha, akĩmenya niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩu nĩ gũbanga ngũbanga karenda yakwa. Kĩrĩa ngwĩka rĩu mweri ũyũ nĩ nĩ kwaranĩria na Ngai mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maiguaga maũndũ mangĩ tũkĩaria haha makona tarĩ o matũhũhũ twaragia. Na nĩ wathathaũra wega mũno kuga atĩrĩrĩ, ataũri aya njatarĩ marĩ aragũri na nĩ arĩa monaga maũndũ mbere. Maũndũ mbere, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana ũyũ wonekana etereirwo harĩa kĩgongona-inĩ, atwarwo kĩgongona-inĩ, no aya nĩ mathiĩ kũmũhĩngĩca, Nĩ mambia matenyera. kũmũinamĩrĩra, mambia kũinamĩrĩra mwana ũcio. Nĩgetha confuse kana nĩgetha mũciari wa mwana ũcio confuse ĩrwo atĩrĩrĩ, we wĩ harĩa hagĩrĩire, no nĩ njata ciake cireka atĩa, nake eteirwo harĩa kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na andũ Ngai angĩmateithia, tondũ mangĩaga kwĩmenyerera, he maũndũ megũtũngana namo mone karĩ maũndũ ma kũmagacĩrithia, no nĩ maũndũ ma kũtinangia matukũ mao, nĩ maũndũ ma kũnina biacara ciao, nĩ maũndũ megũtũma na nĩkĩo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wona ibuku rĩu hihi? Ĩ, nĩ ndarĩona. Ibuku rĩrĩ nĩ Ayubu. Ayubu. 3. Kuma kamũhari ga 6. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ Ayubu arumaga mũthenya ũrĩa aciarirwo. Akiuga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio maitũ ohire nda-rĩ, ũrohumbwo nĩ nduma. Ũroaga gũtarwo matukũ-inĩ ma mwaka ũcio, na wage gũtaranĩrio na matukũ ma mweri ũcio. Ta maka, Martin. Ũguo ũraigua ngiuga, mwaka nĩ mũbange. Na kwĩ mũndũ ũrutĩirwo kinya mĩthenya yake ya mũnyaka ĩkarutwo karenda-inĩ. Ayubu arauga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio mami witũ ohire nda-rĩ, na gũkĩrwo atĩ ena nda ya kahĩĩ-rĩ, ũtukũ ũcio ũraga gũtaranĩrio na thikũ cia mwaka. Na ũroga kuoneka matukũ-inĩ ma mweri. Ũguo nĩ kuga kuma Januari, ũgeterera mũthenya waku wa mũnyaka, mũthenya waku wa kĩrathimo, mũthenya ũrĩa wĩ waku wa kuona mawega, ũgakora mũthenya ũcio nĩ mũnyite, na mũthenya ũcio wa mũthenya waku ndũrakĩa, tondũ nĩ warutirwo karenda-inĩ ya mwaka na nĩ warutirwo karenda-inĩ ya mweri. Ũguo ũgakora mũndũ Januari nĩ yathira, ta rĩu twĩ December. November nĩ ĩrakinyire, arahopu atĩ mũthenya wake nĩ ũgũkĩa December. Ũgakora mũndũ ũcio mwaka mũgima nĩ wathira, no mũthenya mwĩhoko. wake ndũnakĩa, tondũ nĩ wacomorirwo karenda-inĩ yake. Hey, my Karenda ya goodness. mawega. Oh my. Ũgakora nĩ mũthenya wake nĩ warutirwo, ndũtaranĩirio mwaka-inĩ, na mũthenya wake ndũtaranĩirio mweri-inĩ. Mũthenya ũkahumbwo nduma. Arauga ciugo akauga ũroiyũrwo nĩ nduma. Hey. Ũgakora kwĩ mũndũ mũthenya wake waiyũririo nduma. Nduma. Atĩ ndangĩonekana, mũthenya wake ndũngĩonekana. Mũthenya Atũrĩte ũrĩa arĩ agũthe ahumbĩrĩtwo. mũkũyũ. Ĩ, maũi. Agĩe na kanyũmba gake. Agĩe na kamũciĩ gake. Acemanie na life partner wake. Ũgakora mũthenya ũcio nĩ wahumbwo nduma. We atũ, no gũthiũrũrũka ta kaini. Gũtirĩ na mũthenya wake. Ta reke Nĩ tũthiĩ. wahumbirwo. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Bar, nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Already. Already. Kwĩna arĩa maikaraga thĩ magabangĩra andũ. Na nĩkĩo ndakwĩra andũ arĩa matiarĩ anabii, marĩ aragũri. Kwĩo maragũraga na makageria gwathĩrĩria maũndũ ũrĩa megũikara. Ũguo kwĩ mũndũ wathĩrĩirio, na andũ aya matiathagĩrĩria andũ maũndũ mega, nĩ kũrĩ kinya wathĩrĩirio gũthira. Na nĩkĩo waigua ndauga hamwe na mahoya ona andũ memenyere, Memenyerere. Tũhoe tũcoke twĩmenyerere. Watua gũthiĩ bara, menyerera wathiĩ atĩa? Wĩna ũ? Aya mathiaga magakena magacoka makoya ngari ũkaigua rũcinĩ gũkĩrwo andũ nĩ marathirire. Koguo mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kwĩmenyerera. Kwĩmenyerera. Warora ciugo iria Ayubu aririe rĩ, ũngĩthoma 7 augĩte atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio ũrothata na ndũkanaugwo ngemi. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mathĩrĩirio mĩtũrĩre-inĩ yao atĩ kinya Gũthata. ngemi matikauga. Ya, na nĩ ngemi tiugagwo o ũguo. Ngemi ciaugagwo nĩ maũndũ mega gwĩkĩka. Andũ mũtumia angĩaciarire nĩ Ngemi. kwaugagwo ngemi. Mũndũ angĩarathimirwo, Ngemi. ngemi. Mũndũ angĩakire nyũmba ĩhingũrwo, ngemi. Oh. Maũndũ mothe mega maugagĩrwo ngemi. Rĩrĩa waigua kuga atĩrĩ atĩ gũtikanaugwo ngemi, ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio athĩrĩrio mũtũrĩre wake ũtũre wĩ mũtũrĩre wa maithori, mũtũrĩre ũtarĩ gĩkeno, mũtũrĩre ũtarĩ ũndũ mwerũ wĩkĩkaga. Martin, nĩ kũrĩ andũ thaa ici mwaka ũrabangĩka no makũhe ũira makwĩre kuma Januari kinya thaa ici ndirĩ ndauga ngemi, ndirĩ ndakena na ndirĩ ndauga ngemi. Na nĩkĩo ndĩrahunjagĩria andũ gwitũ kanitha-inĩ ngamera kwĩ maũndũ mũndũ abocaga magekĩka ona matararĩ ho, ũgamaboci matuĩke meho, ũkoiga niĩ ndigũthiĩ kuo rĩngĩ, ndigũcokio thutha rĩngĩ, ndikũhumbĩrwo rĩngĩ, ndigũkunĩkwo. Ũkahoya wanĩrĩire no kauga nĩ ndarega. He handũ mũndũ akinyaga mũico ũkoiga mwaka ũyũ wa 2026 no mũhaka ũnjiarĩre, no mũhaka ũhingũre mĩrango, no mũhaka ũrekererie irathimo ciakwa, nĩgetha kũrĩa kũrarĩ nduma kũgĩe ũtheri, nakuo kũrĩa gũtararĩ njĩra kũgĩe njĩra. Ta thikĩrĩria, ũngĩrora matu igũrũ ũtukũ rĩrĩa umĩte mathitima-inĩ maya ũthiĩ nduma-inĩ ũrore igũrũ, njata nĩ nyingĩ mũno. Mũno. Na o njata nĩ ĩrĩ ũtheri wayo. Aha, kwĩ kanjata kanini, kwĩ kena ũtheri mũnene, kwĩ kona ũtheri kanini, na o kwĩna njata kĩngĩ kĩna ũtheri mũnene. Yes. Yes. O njata nĩ ĩrĩ ũtheri wayo. No rĩu thĩna, andũ aingĩ mena njata no itirahenia, nĩ ciahumbĩrirwo. My goodness. Ũgakora mũndũ nĩ njata no njata ĩyo ĩ nduma-inĩ, njata ĩyo ĩ nduma-inĩ ndĩroneka, na njata yagĩrĩirwo kũhenia ona karĩa kanini nĩ ũkoraga nĩ kareka atĩa? Nĩ karoneka. Nĩ karoneka. Ke harĩa igũrũ. Ĩ, kena ũtheri kararekereria. Nĩ kũrĩ gatagatĩ-inĩ, nĩ kũrĩ karenda njata yake nene. Yarutirwo. Karenda yake yarutirwo o rĩrĩ twarũga mwaka, o rĩrĩ tũrathiĩ gũ celebrate. Ũgakora werĩ nĩ gĩcata kĩrĩa kĩnene, no ũgakora rĩu aramũrĩka ta karĩa kanini, we nĩ araiguĩka. No bado no ndaroneka. We nĩ araiguĩka, rĩu ahana gacata karĩa kanini wonaga kũrĩa igũrũ kanini gakĩgeria kuonania nĩ karaikia Karageria mũratho wako. kwĩyumĩria. Ĩĩ, ũgakora no nĩ mũndũ wĩna njata nene mũno, nĩ gũkunĩkwo, ũgakora rĩu kararutaga ũtheri kanini, gotheri kanini, nĩ gũkunĩkwo ĩkĩte atĩa? Ĩkunĩkĩtwo. Ĩkunĩkĩtwo. Ũgakora ũngĩ nake ena nene, rĩu icio nene andũ angĩ mendaga gũcinina. Na nĩ kũrĩ gĩthomo kĩngĩ, Martin, ihinda rĩngĩ rĩetĩkĩria nĩ tũgũthoma. Nĩ kũrĩ gĩthomo kinya njata nĩ cioyagwo, mũndũ akoya njata yaku na akaruta wĩra nayo, no konaga biũ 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 tondũ nĩ yaku, kinya wakoma ũrĩro ũkarotaga mũndũ ũrĩa akĩhũthĩra kĩ? Njata yaku. Njata yaku, ũkona na ng'ania aikaraga tarĩ we ũikaraga maica makwa, mũtũrĩre ũrĩa araikara nĩ mũtũrĩre wakwa, tondũ njata ĩyo nĩ oire agĩ transfer ĩgĩũka mũtũrĩre wake. Na Martin, nĩ wega kũmenya atĩ ogĩa njata nĩ aingĩ mũno, amwe ona me kanithai Me kanitha-inĩ. Mehithĩte o kũu kanitha-inĩ. Angĩ me biacara-inĩ. Ĩĩ, angĩ me biacara-inĩ, nĩ njata ya biacara. Ũgakora he mũndũ angĩnyita kaũndũ gake gwĩka na moko, kaũndũ kau nĩ gatheremaga. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu athiaga kwa Labani, Labani arĩ ũmwe wa andũ arĩa marũmagĩrĩra njata. Labani nĩ ahotire gwĩka ũganga wake na akĩmenya Jakubu oka gũkũ ena kĩrathimo kĩa moko na kĩndũ gĩothe ahutagia nĩ gĩtheremaga. Ũguo Jakubu athi nyũmba ya Labani, nyũmba ya Labani yathire na mbere na gũtherema, yathire na mbere na kũgacĩra na ĩgĩthiĩ ĩgĩkaga maũndũ manene. Martin, ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ matirĩ kĩrathimo, mangĩũka mũtũrĩre-inĩ waku, mũtũrĩre waku nĩ kũhuka wĩkaga atĩa? Ũkaharagana. Nĩ kũharagana ũharaganaga, ũkona nĩ kũhuka wahuka. Ona wĩra-inĩ, biacara-inĩ, he mũndũ ũngĩrehe wĩra-inĩ waku, wĩra waku kuma rĩrĩa mũndũ ũcio okire ũka discover nĩ gũthiĩ ũthiaga kĩ? Na thĩ. Ũthiaga thĩ, nĩ kũhara ũharaga. Na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka observant, ũkeyũria atĩrĩrĩ, biacara yakwa to nĩ gũthira ĩrathira rĩ, yambĩrĩirie gũthira rĩ? Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gwĩka mathabu, ndũrĩte ndĩmĩrutĩte mĩaka 10 na ĩtũrĩte ĩthiĩte wega, nĩkĩ gĩatũma mwaka ũyũ rĩ kana mĩaka 2 mĩthiru rĩ nĩ ĩcokete na thutha? Ikara thĩ wambĩrĩri kũrora karenda yaku, ũrore nĩ kaũndũ karĩkũ kageni gokire wĩra-inĩ wa Waku. waku, tondũ ona nĩ kũrĩ mũndũ mũgeni Wokire nĩ ũkũ-discover na ng'ani okire rĩu ena mĩaka 2. Harĩ Na niĩ. kuma mĩaka 2 ĩyo tũtirĩ tuona wega haha. Ũkamenya kwĩ mũndũ ũkĩte kũniaria kĩ? Wĩra Wĩra. wakwa. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake wĩra wake atũraga citiragũraga, maũndũ make makĩhingũka o rĩmwe akona no gũthiĩ arathiĩ na mbere. Onake nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ kũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ wacenjirie, tondũ tene nĩ ndekaga o ũguo ndĩreka rĩ na ndiatheremaga rĩ, nĩ atĩa mũgeni ndekire rĩu wĩra wakwa ũkoretwo ũgĩtherema? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ ndarehire wĩra-inĩ wakwa nĩkĩo wĩra wakwa ũratherema? Could it be mũndũ ũyũ warehire nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa moko, nĩgetha ũngĩ discover nĩwe rĩ, ũkĩmenya ũrĩa ũkũmũ maintain, ũkĩmenya ũrĩa ũgũikara nake kĩ wĩra-inĩ. Jakubu acenjeirio mũcara wake nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Labani maita 10, na ti kuongererwo, nĩ gũcokio thĩ. Ũgĩcokio thĩ. Ĩ, wacokagio thĩ na wacenjirio maita na kaũndũ karĩa acenjerio Ngai acokaga mwena ũcio erwo rĩu tũrĩkũrĩhaga mũcara na mbũri ici cia mĩcore. Ngai agacoka mwena wa mbũri cia mĩcore igaciarana. Mũcara wa Jakubu Kuongerereka. ũkaneneha mũno na ũgatherema mũno. Kĩrathimo gĩake kĩamumaga thutha handũ hothe athiĩ. Okorwo rĩtwa rĩake rĩerwo nĩ mwena ũyũ, kĩrathimo gĩake gĩkarũgama mwena ũcio. Okorwo kĩerwo nĩ mwena ũyũ, gĩkarũgama mwena ũyũ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ me njata, okorwo nĩ biacara nĩ ega mũno. Nĩ kũrĩ angĩ njata yao kinya kĩhiko, Martin, nĩ kĩrĩ njata. Ũgakora mũtumia ũyũ mũciĩ wake aingĩra kinya ngũkũ cia neighbor irekagia gwake. Gũtherema gũtherema. Gũtherema gũtherema. Gũtherema gũtherema. Mbũri ciake iciaraga mahatha mahatha, ũgakora kinya ng'ombe iraciara mahatha mahatha. Nĩ kĩara kĩa mũtumia ũcio. Ũgakora mũthuri ũcio nĩ mũrathime, tondũ mũndũ ũrĩa anyitire anyitire mũndũ wĩna guoko na mũgĩkũyũ nĩ augaga kĩara. Kĩara gĩa ũtonga. Kĩa wĩra na gĩa ũtonga. Ũkaigua nĩ kĩara. Kĩara kĩu kĩeragwo nĩ njata. Mũndũ ũcio ena njata yake nĩ ĩhenagia gwatuĩka nĩ ũhoro wa indo enacio. Rĩu haha Martin, andũ aya moĩ kũragũra makamenya njata rĩ, no moĩ kũiya. O acio. Njata. O Ĩĩ. acio. Ĩĩ, nĩ moĩ gũciya. Ĩĩ. Martin, nĩ moĩ gũciya, nĩ moĩ gũciya. He mũndũ wokire kanitha-inĩ, mũtumia ĩ, ngĩmũhoera na niĩ nĩ njĩkaga deliverance. Ũguo ngoma ikĩripũka ikiuga atĩrĩrĩ, nĩ twaiyire njata yake yake ya kĩhiko. Ngĩmoria, mwaiyire atĩa? Aca, atĩ erirwo kwa mũtumia atũmirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, ethe mũratawe ũrĩa wĩna kĩhiko kĩega, mũndũ ũroneka nĩ arĩ njata ya kĩhi Ya kĩhiko. Kwao marorwo rĩ, nĩ kuonekire kwao airĩtu matihikaga, ũguo kwao gũtirĩ na njata ya kĩhiko. Akĩrwo ethe mũrata ũrĩa wĩna njata ya kĩhiko, na akĩheo na akĩrwo ũrĩa ekũingĩra bedroom ya mũtumia ũyũ na ũrĩa egwĩka hau gĩtanda-inĩ. Na nĩ aingĩrire na agĩka ũrĩa akĩrirwo eke, na mũtumia ũyũ nĩ amuonire kinya akĩingĩra na akĩmuma thutha, agĩkora akiuma. Aingĩra rĩ, agĩgĩka ũrĩa ekirwo ekire na akiuma. Oima, aya mambĩrĩirie kũhĩtania na kĩhiko gĩgĩka atĩa? Gĩkĩharagana. Gĩgĩthira. No ũyũ mũndũ ũtarĩ njata athire kũrĩa athire, agĩcemania na mũndũ mwega na akĩhika na agĩtũria kĩhiko. Tondũ nĩ aiya kĩhiko kĩa aya. Rĩu njata ya ũyũ ya kĩhiko rĩ, nĩ yathirire. Ũrĩa nĩwe rĩu wagĩire kĩhiko. Rĩu ũyũ yake, rĩu ũyũ atũraga athiũrũrũkaga ta Kaini. Ndarĩ kĩhiko. No ũrĩa nake nĩ athire agĩcetũ, agĩcemania na mũndũ na akĩhika na agĩikara wega. Na rĩrĩa twarĩkiri mahoya, nĩ ndoririe ũyũ atĩrĩrĩ, na nĩ ũrotaga na mũndũ fulani? Akiuga arotaga enake, arotaga atĩ ũcio e gwake. No rĩu tondũ e gwake rĩ, ndahikĩtio nĩ mũthuriwe, ena mũthuri wake, ena maũndũ make, no arotaga atĩ e gwake na akona maica marĩa nĩ tamo ma Tarĩ make. Yes. Ũguo andũ aya ũraigua ogĩa njata rĩ, no aici a njata. Ũguo njata nĩ ciyagwo. Ũguo na ndithemba ĩno mũndũ no mũhaka emenyerere, tondũ njata nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ ciyagwo. Nĩ ciyagwo. Na ciyagwo nĩ andũ aya metagwo astrologer, nĩ wacio ndakwĩra, aragũri. Aragũri. Na nĩ marĩ ciĩko iria mekithagia andũ nĩgetha maiye kĩ? Na tondũ kwĩ Maiye andũ- njata. Na apostle, nĩ kwĩ mũndũ ũreciria atĩ nĩ ibuku ũrathoma atĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ndĩraria ũhoro wa kinya Nĩ ũmũthĩ. kwĩ mũndũ ũhũthagĩrĩria maũndũ. Na ariganĩirwo ũhoro ũyũ nĩ kwandĩkwo wandĩkirwo, na nĩ ũhoro warĩ kuo, na nĩ ũhoro ũgũtũra, na nĩ ũhoro wa andũ arĩa makoragwo kuo, na nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩa rũkoragwo kuo. Ũguo kũrĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, apostle, ũhoro wa arogori acio kwarĩ hĩndĩ ĩyo ĩ, rĩu no matũire acio maiyaga njata. Martin, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mekuo na ciĩko iria andũ marekithio ũmũthĩ rĩ, nĩcio iratũma nĩo maraheana njata. Ta reke ngwĩre, mũndũ no ende gũka oe njata yaku, no ndangĩhota kũmĩoya. No mũhaka acarie kamũrango karĩa ekũgerera kĩroho-inĩ, we ũmũhe rũtha kuoya njata ĩrĩkũ? Ĩyo. Kuoya njata ĩyo. Airĩtu aitũ angĩ ega mũno na aruti wĩra mũno matunyĩtwo njata na njĩra ya kĩwendo. Maũndũ maya marekwo, Martin, nĩ maraheana ũharari wa njata kinya gwĩka atĩa? Wa njata gũthiĩ. Ũgakora nĩ mwanake mwega mũno na nĩ arathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega mũno. Ũgakora nĩ ahĩtwo, ahĩtwo rĩ, agathiĩ gwĩkithio maũndũ ma ũngĩ. The minute egwĩka ũguo, akoragwo aheanĩte rũtha kinya njata yake gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Na andũ arĩa makoragwo makĩrogota njata rĩ, matikoragwo na bata wa wendo. Mwanake agĩciria nĩ wendo waturwo rĩ, agakora hatirĩ. Mũndũ ũcio nĩ arĩkia nake na nĩ athiĩ. Na ndakamuona rĩngĩ. No nĩ amũthiĩ na thutha. Nĩ anina njata ya mũndũ ũyũ. Ũguo rĩu amwĩka, amwĩka gĩko kĩrĩa gĩatũma kinya Ngai mwenyewe amũmene. Tondũ Ngai nĩ athũire gĩko kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩu. Na rĩu mũndũ ũyũ atũma akũhĩtithania na Ngai. Ngai ũndũ ũcio nĩ aũregete. Mũndũ ũyũ atũma wĩke gĩko kĩrĩa kĩngĩtũma we na Ngai mwĩke atĩa? Mũranwo. Mũranwo. Noguo noguo airĩtu nao marekwo. Magathi mageka maũndũ marĩa kinyume na ũrĩa Ngai ombire. Eka ũndũ ũcio kinyume, agakorwo mũndũ ũcio nĩ akũruta he Ngai. Harĩa ũrarĩ na covering, nĩ atũma rĩu ona Ngai arakare na mũranwo, tondũ gĩko kĩrĩa weka, weka gĩko kĩrĩa Ngai athũire. Athũire. Weka gĩko kĩu Ngai athũire rĩ, ũgakorwo nĩ wahe mũndũ ũrĩa right ya kuoya njata yaku. Mũndũ ũcio akoya njata yaku. Martin, ũrĩa onaga andũ makĩhenia, wonage atĩ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ ngahana ũũ, kĩarĩ ngeka ũũ, ũgakoraga we ndũreka no kũrĩ angĩ maratherema na ũrĩa we ũngĩekire. Na nĩo ũkoraga andũ acio makĩmena. Ĩni, nĩ ũkwĩmena mũno. Ũgakora mũndũ ũcio aikarĩte harĩa kona-inĩ e wika. Ũgakora mwaka mũgima mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ mwega wa mwĩkĩkĩra. Ndakenaga. Ona gũgĩkorwo kwĩna andũ marakena atĩa. We ndangĩkena tondũ rĩrĩ, mũthenya wake nĩ waiyũririo nduma. Njata yake rĩ, nĩ yakunĩkirwo. Rĩu ĩteithagia na andũ angĩ. Andũ angĩ nĩo maratherema. Andũ angĩ nĩo marathiĩ na mbere. Mĩthenya ya andũ angĩ nĩyo ĩragĩra. No yake ndĩragĩra. Hey, thank you. No tũthiĩte na mbere na kwaria ũhoro wa mweri ũyũ wa Dithemba, ũrĩa njata cia andũ kana ũrĩa njata yaku ĩkuagwo, kana ũrĩa ũkoraga maũndũ ũgũbangĩte gwĩka manene matinahanĩka, kana ũndũ ũkwĩrirĩirie mũnene ndũnahanĩka, kana kĩndũ ũkwendaga kĩhanĩke gĩtinahanĩka, kana merirĩria uma namo manene mũno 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 mũno, no kumbe nĩ kũrĩ na andũ mokire metuĩte arata, kumbe nĩ kũrĩ handũ wathire ũgĩtũngana na andũ metuĩte arata. Njata yaku ĩgĩke atĩa? Maũndũ werirĩirie gwĩka manene, na nĩkĩo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa we mwene ũngĩhota gwĩtuĩria ũmenye, na niĩ kũringana na ũrĩa ndathiĩte mwaka ũcio ũngĩ wĩrĩga last year ĩrĩa ĩrĩga, ndĩrarĩ mwega, no rĩu mwaka ũyũ he maũndũ makwa mahĩngĩcana. Rĩu wambĩrĩrie kũmenya nĩ ha, o ta ũrĩa apostle atwĩra, nĩ wega ũkamenya kĩndũ kĩna rĩ, kana ũndũ mũna rĩ, kana ũndũ wahanire rĩ, nũ warĩ ho. Twambe tũthiĩ o rĩngĩ kũrĩa mbure, kũrĩa matuka-inĩ tũgĩcokereria, nĩ tũgũcokereria na ũhoro wa apostle ũrĩa angĩtũteithia kwĩyohorania na maũndũ mau. Nĩ atĩa hihi we ũtoĩ? Kwĩ mũndũ waingĩrire maũndũ mangĩ atoĩ, kwĩ njata ciake ciathire atoĩ, kwĩ maũndũ mekĩkire ona mweri ũyũ. Nĩ atĩa ũngĩhota kũmenya ngurubu ĩno, andũ aya, mũciĩ ũyũ, irio ici, mũikarĩre ũyũ, barabara ĩno, gwĩkinga atĩa? Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo, thiĩ na mbere na kũnjandĩkĩra, tũkiuma mburĩki tũthiĩ na mbere. We're kicking your year off in all her glory with more, because we got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us, just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Mwaka mwerũ ũrĩ haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage nĩ maragwĩtĩra kesha ya ũgoci. Nĩ ũtukũ mũgima wa kũgoca tarĩki 23 Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ live Kameme TV. Ũka tũthathaiye na tũgaĩrwo mũgate wa muoyo nĩ Reverend Maina wa OTC. Mĩrango ĩkahingũrwo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Theme nĩ Jeremiah 1 kamũhari kainya, mwaka wa kũhũndũka kũrĩ Ngai. Nĩ ũgoka na famĩlĩ na arata aku. Nĩ kĩgoco kesha thĩinĩ wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass stage-inĩ ya Shamata. Thank you. Twarikia gucokereria tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo. Mũndũ gwĩtwo Monica Princess, Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Titus Mwenya wakĩnjĩra tabarĩra nĩ njega. Mũndũ gwĩtwo Tabitha wa Kinyanjui, asanti sana, ũcio akoragwo arĩ moini. Mũndũ gwĩtwo Shiko Nyoike, asanti sana. Rizki Heka, asanti sana kuma mwena wa Naikuru. Waiga tabarĩra ĩyo nĩ njega mũno ya gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. Paulina wa Njirũ, asanti sana, wĩ mwena wa Murang'a kũu guothe. Kagũre Triza, ndĩragĩkuona guothe Nyandarũa guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Triza Nimo gakĩnjĩra Martin wa Janet Apotrisia nĩ aratũteithia na njĩra nene mũno mũno, ũhoro ũcio aratũhe. Banze Zizi, Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Monica Waithĩra, mamake Mwas, inyuothe. Felista Waitara, asante sana. Mũndũ wĩtwo Simon Jami, inyuothe mwakĩnjĩra nĩ kwega. Mũndũ wĩtwo Bishop Concept, ũyũ akoragwo mwoi wa video na nĩwe woyaga video ciakwa mũno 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 mũno, na aranjĩra tabarĩra ĩyo nĩ njega mũno na ndathegaga gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Thank you. Mũndũ wĩtwo Agi Frank wakĩnjĩra uko tune sana. Grace Karanja, inyuothe, ona Eddie Gels na Naomi Kinuthia, inyuothe, na John Mondo ũgakĩnjĩra inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Doris Elizabeth Peter Muisiraeli wakĩnjĩra tuko tune sana. Charity wa Njirũ, asante sana, na Mĩrĩ wa Mbũi, inyuothe mũrĩ Kameme TV na gĩthima kĩa muoyo nĩkĩmũtwaraga wega mũno mũno. Faith Favored wakĩnjĩra tuko tune sana. Monica Kiarie, inyuothe, na Martin Onsent wakĩnjĩra tuko tune sana. Kuria Simon, inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ, na Jimmy wa Kariũmbagi guothe ũrakiuga mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩyo nĩ njega na ĩ continue mũno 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 kwanja mweri ũyũ wa Dithemba. John Favored, thank you very much. Karo Kamotho, inyuothe mwakiuga gũtirĩ hĩndĩ mũrĩthengaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo. Mũndũ wĩtwo Wiri wa Njeri kuma kũrĩa Murang'a itũra-inĩ rĩa Martin wa Janet, asante sana kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Rũrĩmĩ kana mũtungatĩri Mwangi wa Rũrĩmĩ, inyuothe rĩ mũtikĩrĩ mĩtambo-inĩ. Thank you Apotrisia Njenga. Topic ĩno nĩ topic andũ aingĩ matahotaga kũmĩaria nĩ tondũ andũ aingĩ thaa ici meraha-inĩ na maũndũ matiganĩte, na mũndũ aragĩciria o maũndũ ma party, na ũngĩ nĩ hĩndĩ arabanga gũkiumagara athiĩ akageithie aciari ake, na ũngĩ nĩ hĩndĩ arabanga gũgakorwo atĩ hena kĩgomano mabangĩte. Ona andũ aingĩ ma AGM nĩ hĩndĩ mahingagwo, ũgakora mĩcemanio ya AGM mapatĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu party nĩ nyingĩ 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 nyingĩ, no mũndũ akariganĩrwo atĩ kũrĩ mũndũ mwaka ũyũ matanaiguana, no ararĩ wa kĩama-inĩ kĩmwe, nake aramenya we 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 Ngũgweterera na haha mbere. Ngũgweterera harĩa tũkarĩanĩra. Na andũ nginya kũrĩanĩre mekwenda memenyerere. Ĩĩ, nginya mũrĩanĩre rĩu irio ũtaramenya irugĩtwo nĩkĩ, tigana nacio. Ĩĩ, ona mbũri ĩkuire tigana nayo. Ĩthĩnjirwo. Ĩĩ, na tondũ ĩthĩnjirwo Thakame yake. ĩitirwo ndũĩ nĩ yake. Yes. Tiga gũteng'era waigua atĩ hena karũbaru na haha bypass. Waigua athuri maikarĩte na haha ũgateng'era. We, andũ aingĩ maninĩtwo nĩ thimũ. Wĩha? Ĩĩ, njikarĩte gũkũ mũciĩ. Ah, ũkahe na gabaru ke haha tũrĩanĩre. Kumbe gabũri kau karetwo karũbaru nĩwe gegũthĩnjĩirwo. Nĩwe gegũthĩnjĩirwo. Na ndũĩ. Na ndũwoka nĩ warĩa. Na woka nĩ warĩa. Maũndũ maku mothe mararĩ mega. Waheana rũtha ũninwo. Tondũ rĩu rĩrĩa waneanĩra rĩ, ithe ndwakĩheana rũtha. Atumia magetana kĩama makauga, twĩte nyina wa nyokabi, nderĩga. Nderĩga. Kumbe ũcio oiga twĩte nyina wa nyokabi, ena bitterness nake. Agũbangĩire gũgũbangĩra. Agũbangĩire gũgũbangĩra. Nĩ tũbatiĩ kwĩmenyerera mũno. Martin, andũ nĩ mabatiĩ kwĩmenyerera. Na ũndũ ũmwe nĩ ngwenda kuga, ũngĩkona mũndũ wĩna njata, nĩ wega kũmenya nĩ destiny ya mũndũ. Tondũ njata ĩyo ndĩraria ũhoro wayo rĩ, njata yaragia ũhoro wa mũndũ ũcio kĩrĩa agatuĩka. Na Caitani ndarĩ mbara na mũndũ ũtarĩ njata, na mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake. Ũngĩkona mũndũ ũrabuatwo nĩ Caitani, ũmenye nĩ arĩ kĩndũ kĩrĩa Caitani atendaga kuona gĩkĩgacĩra. Ũguo ũndũ wa mbere ngwenda mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa menye atĩ no mũhaka ũmenye njata yaku nĩ kĩrĩa we ũgatuĩka. Na kĩrĩa Ngai we mwenyewe augĩte nĩ ũgatuĩka. Guoko kwa Ngai kũngĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩa mũndũ, ona gwa Caitani nĩ gũthiĩ igũrũ rĩake. Tondũ Caitani nĩ okaga nĩgetha athũkie kĩrĩa Ngai augĩte mũndũ agatuĩka. Mũndũ ũronaga, mũndũ ũrarĩ atuĩke mũnabii, nĩ raithi mũno agarũrwo atuĩke mũragũri. Nĩ raithi Nĩ mũno, raithi. agarũrwo atuĩke Atuĩke. mũragũri. Na ararĩ mũnabii. Na aragĩrĩ Ngai amwĩtĩte atuĩke mũnabii, atuĩke mũrathi, atuĩke mũtungatĩri. Ũgakora Caitani nĩ ahiũka na ihenya na amuonia rĩu nĩ ngũkuonia ũrĩa ũrĩragũraga. Arĩ ũragũri-inĩ ũgakora rĩu nĩ ambia kũragũra. Na nĩ njĩraga kanitha na andũ a Ngai mamenye kwĩrwo ũrathi wa ma ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Ũrathi no wĩrwo nĩ wa ma, no ũkorwo ndumĩte kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Koguo nĩ kũrĩ andũ mũndũ wetĩtwo nĩ Ngai agatuĩka mũthĩnjĩri Ngai, agatuĩka mũragũri tondũ nĩ ahĩtwo, atenyererwo tene, njata yake yagarũrwo, yahũthĩrwo kũrĩa Ngai we atoigĩte. Ũguo nĩ wega kwamba kũerewa ũrĩa ũngĩhitha njata yaku, wambe ũerewe Ngai nĩ agũitĩrĩirie maguta na harĩ kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Amen. Na ũndũ wa kerĩ, njata ĩyo yaku nĩyo ĩtũraga yethagwo nĩ Caitani nĩgetha amĩnine. Na njata nĩ ĩattractaga thũ. Njata nĩyo ĩrehagĩra thũ, Martin. Ũkona thũ nĩ ciũkire mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndarĩ thũ. Mũndũ ũtarĩ kũndũ athiaga ndarĩ thũ. Ona mũndũ nĩ atũraga na arata mũno, me gĩcagi makĩrĩa gĩtheri kĩa 1 2 3. No mũthenya ũrĩa ũkameta mũkĩrĩa gĩtheri kĩu ũmere nĩ ũretirwo Nairobi wĩra. Magatuĩka thũ ciaku. Kumagia hau nĩguo ũriaraizaga, kumbe nĩ ndĩrarĩ na thũ na ndiramenyaga. Kumbe kwĩna andũ mathũire na ndiramenyaga. Ũguo nĩ wega ũkarikogonaizaga nĩ kũrĩ andũ matakwendete nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũgatuĩka. Kũgathimwo gwaku gũtikenagĩrwo nĩ andũ othe. Kũgacĩra gwaku gũtikenagĩrwo nĩ andũ othe. The fact that nĩ twakinya mwaka ũrorete gũthira, ti andũ othe akenu. Tondũ nĩ kũrĩ kinya andũ mabangĩtwo nĩo magongona. Nĩ marutĩtwo me magongona. Na rĩu Ngai nĩ amakinyĩtie Dithemba. Nĩ wega wĩmenyerere. Tũkĩhinga mwaka ndũgakorwo we nĩwe ũrahingwo nawe kĩ? Mwaka. Mwaka. Nĩ wega wĩmenyerere tondũ wa destiny yaku. Ũririkane Musa nĩwe warĩ mũhonokia wa mbere wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo nĩ gwathanirwo tũhĩtũragwo. Na agĩtuĩka wa kũhithwo destiny yake. Nĩ wĩra ũrĩa okaga kũruta Isiraeli nĩguo watũmaga kwĩrwo tũhĩ tuothe twĩke atĩa? Tũragwo. Na tũhĩ tũingĩ tũgĩkua nĩ ũndũ wa Musa. Hĩndĩ ya Jesu nake yakinya, nake tondũ arĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ, gũgĩathanwo ciana ciũragwo na nyingĩ igĩkua nĩ tondũ wa kĩrĩa Jesu arĩ agatuĩka. Hĩndĩ ĩyo ekana ndarĩ na impact. No mĩaka 30 yokaga, he kĩrĩa arĩ agatuĩka. Kwĩna kana ũmũthĩ kena mĩaka 15. No thutha wa mĩaka 15 nĩ gagatuĩka kĩndũ kĩnene. Na nĩ ũkuona mbara cia mwana ũcio Ihinda ta rĩrĩ nĩ ikoragwo ciĩ nene mũno na nĩ ikoragwo ciĩ igũrũ mũno. Nĩ wega we wĩ kinya wĩ mũciari ũmenye mwana ũyũ waku wĩna mĩaka 22 na nĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ agatuĩka kĩndũ kĩnene, onawe woe ihinda rĩrĩ ũgerie kũhĩta kũmenyerera nĩgetha nĩ ũndũ wa kĩrĩa agatuĩka, tondũ rĩu nĩ mũtenyerie nĩgetha aninwo ndakanatuĩke kĩrĩa Ngai augĩte agatuĩka. Ũguo nĩ ihinda kinya rĩa kwĩmenyerera, nĩ ihinda rĩa kũrora kinya rũciaro. Aha, na kwĩ mũndũ rĩu ũreoria atĩrĩ, tũkũmenyerera atĩa na hihi rĩ ingĩhota atĩa kwĩgitĩra ndĩ ta posto, ũngĩndeithia atĩa? Martin, ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, namba 1 no mũhaka tũhoe mũno. No nginya tũhoe ona tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga, tũririkane kũhoya. Ĩyo nĩ namba 1. Namba 2, tũmenye magego merũ ti ngoro kĩ? Ti ngoro, Ti ngoro theru. Ti ngoro theru. Magego ma white ti ngoro njerũ ta white. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩega. Wathekio na Gũthekio ti kwendwo. Ona waigua ũguo Martin arauga tarĩ itherũ karũbaru wetĩrwo. Ambe wĩyũrie ndetĩrwo karũbaru kau atĩa? Ndetĩrwo atĩa? Rĩu tũtironire mũthuri agĩkua. Ndagĩka nini tu kũingĩra handũ arĩe kĩndũ gĩake, ũgacoka ona nĩ athira. Nĩ athiĩ. Na aimĩte gwake e sawa. Ti kwendwo. Tũtuĩke ahoi, tũcoke tũririkane gũthekio ti kwendwo. Na thũ ya mũndũ ndĩkoragwo kũraihu. Ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie. Ĩkoragwo ĩ hakuhĩ. Thũ ĩrĩa ĩ kũraihu ndĩngĩgũkinyĩra, no mũhaka yethe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Na nĩ wega tũikarage tũkĩhoyaga Ngai atũguũrĩrie arata aitũ, atuonie nĩ acio a thiritũ itũ, atũhe gũtaũkwo tũkahota kũmenya. Arabu tũkĩrĩkia rĩ, mwaka nĩ ũharagĩrĩrio ũrĩa ũkũrũgwo. Na Martin rĩu rĩ, Ngai angĩkũhutia rĩ, ũnjĩte rĩngĩ rĩ, ngwaria ũhoro wa kũharĩrĩria kũrũga mwaka. Ũrĩa mũndũ eharagĩrĩria kũrũga mwaka. Kũrũga mwaka. Ndũkanarũge tarĩ ngerwa ũrarũga. Ũrũge ũkĩmenyaga nĩ mwaka ũrarũga, ũtaware Januari, ti Januari ĩgũtaware. Waigua gwatuĩka Januari kwĩna riũa rĩ, ũmenye ti gwaku. Tondũ kwĩ andũ twarũga twaingĩra Januari riũa rĩũkaga kwao. No mũbango wa Ngai rĩ, riũa nĩ rĩa andũ othe no ti rĩaku. Ũgakora rĩkwarĩire we, we nĩwe rĩranina. Gũkĩrĩo mboga rĩ, ũgakora we ũrarĩa mboga. Na Ngai ndabangĩte ũrĩe kĩ? Ũrĩe mboga. Ngai ndabangĩte ũrĩe mboga. Ngai abangĩte February ũmĩtaware. Agĩbanga ũtaware March. Agĩbanga mĩeri yothe ũmĩtaware. Na mĩeri ĩyo rĩ, ĩrutithanie wĩra nawe gũkũrehera kĩrathimo. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũkĩbanga mwaka witũ, mwaka witũ ũrutithanie wĩra na ithuĩ ũtũrehere kĩrathimo. Na tũgĩthiĩ kũrũga mwaka gũtikagĩe ũmwe witũ ũrathikĩrĩria kana ũranyona ũgatuĩka atĩ ndagakorwo kuo mwaka ũkĩrũga, tondũ nĩ athire, tondũ nĩ akuire. Mwaka ũyũ mũririkane nĩguo magongona barabara-inĩ ũiguaga thakame ĩretio gwĩtio. Ndĩrenda woe guoko ũtangathe, thakame yakwa ndĩkũnyuĩrwo bara na thakame yakwa ndĩkanyuĩrwo magongona-inĩ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũhinga ritho rĩmwe ũhingũrĩtie rĩrĩa rĩngĩ ũgĩtangathaga. Na Kristo ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, ngoma cia tene ticio ngoma cia rĩu. Ngoma cia rĩu nĩ njũru mũno na nĩ ng'etu. Mũkristo rĩu ũrahinga ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ ũhingũrĩtie ũgĩtangathaga. Ona ũyũ wĩnake haha, ũyũ mũrata waku ũgũkuhĩrĩirie nĩ ũratangatha ũkiugaga niĩ ndigũtuĩka igongona magongona-inĩ mao, magongona-inĩ ma andũ arĩa oru ndigũtuĩka igongona. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda gũkũhoera na nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai atĩ we ndũkũrutwo igongona na ndũgatuĩka kĩgongona thĩinĩ wa magongona moru marĩa mabangĩtwo kũrutwo December. Na igũrũ rĩa ũguo Martin, no ngũhoera bũrũri witũ atĩ December ĩno tũtikũigua ngumo njũru, andũ matikũragwo na andũ matikũninwo, na angĩkorwo kwĩna magongona manyoteire thakame, ũmũthĩ thakame ya andũ a Ngai nĩ twarega nayo. Na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ũraigua thauti yakwa na nĩ arabangĩirwo kũninwo, ndoka gũtangatha ndũgũthira na ndũkũninwo Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩoka na nĩ gĩa gũkora, ũguo ndũkũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ona ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ. Ĩĩ. O rĩu woiga nĩ gũtũhoera. Yes. Nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ tũgũthondeka o ĩngĩ. Yes. Ũke ũtũhe ũhoro wa kwĩharĩrĩria Thank you. gwa kũrũka kwa mwaka. Asante. Ehe, tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndarekereria kiugo gĩaku ta ũrĩa ũgũgĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Ndarekereria kiugo gĩkĩ ngĩtangatha mweri ũyũ wa Dithemba. Angĩkorwo kwĩna mĩbango ĩbangĩtwo, tũigue ngumo njũru na tũigue riboti njũru cia andũ makĩninwo, ũmũthĩ nĩ ndoka gũtangatha tũtikũigua riboti icio. Maũndũ mau matigũka matũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe ũbangĩte ũru, ũmũthĩ nĩ twaũthatia, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera eroreri aitũ Mwathani, na nĩ ndamaruta magongona-inĩ moru, ndamaruta mĩtego-inĩ ya ngoma, ndamaruta mĩbango-inĩ ya ngoma, na ndatangatha nĩ makona mwaka wa 2026 na nĩ makaũkenera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na ici othe a njata, ndaregana na athamaki othe oru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera Kenya thayũ, twahoera Kenya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Thank you. Amen. Ta maririkani ũrĩa we wonekaga. Ĩĩ. Ehe. Marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga, kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa Hadio. Yes. Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga, kuma itũra rĩa Kasarani, harĩa Hadio. Kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Kanitha nĩ Synagogue of Hope Church harĩa Hadio. Ngũkaribishe o mũthenya wa Jumatano, mũndũ ũkwenda kũnyona kana kwaranĩria naniĩ o mũthenya wa Jumatano, no ũcemanie naniĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ngũkũhoera na nĩ tũkwaranĩria. Naguo mũthenya wa Kiumia ngũkaribisha ibada itũ. Ibada ya mbere yambagĩrĩria thaa 2 na ibada ya kerĩ yambagĩrĩria thaa 4:30. Thaa 4:30 ibada ya kerĩ, ũka ũthome hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũcoke wĩharĩrie kesha nene mũno ya kũrũgia mwaka tũkĩingĩra 2026. Namba? Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. 0722 33 71 40. 0 7 2 2 3 3 7 1 4 0. Thank you. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehera topic njega ũguo. Yes. Thank you nĩ ũndũ wa mũharĩria wa tabarĩra ĩno, cameraman ndĩramuona haha Daudi, na arĩa othe mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre. Shalom, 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 shalom. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ, mũthenya mũthaka. Twarĩ haha wiki cigana ũna twĩ na Kezia, rũcinĩ ta rũrũ na nduma tũgĩthiĩ Eldoret, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa gũcoka Eldoret. Twathiĩ kiriniki na Ngai nĩ mũnene, nĩ mũrona huge transformation. Tũthiĩ na mbere kũmũhoera, tũthiĩ na mbere kũmũ support, kwĩragwo atĩ kũheana ti gũte. Nĩ mũno wĩra tũraruta, na ngwĩre Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Kwĩragwo atĩ rĩrĩa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Na rĩu rĩ, thiĩ na kũrĩa Eldoret, come with me, tũthiĩi. Nitakuja Eldoret hospitali MTRH na Kezia na gũthondekera plate ĩrĩa gwĩkĩrwo na gũkorwo na temporary for the time being, na gũkorwo nayo for like 3 months, ĩyo tũmũteithie kwaria wega, kũmũhe shape na nginya kũhota kũmũrĩa irio, na nĩyo twatiga gũthondekwo, twatiga gũthondekwo, tũgũkoma gũkũ rũciũ ĩkĩrwo tũthiĩ tũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa na mbere kũhona. After 3 months tũcoke ĩkĩrwo gũkorwo permanent. Tũthiĩ na mbere kũmũhoera, tũthiĩ na mbere kũmũ support, na Ngai akũrathime. Tuge atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Meke ũguo. Mwĩre mũrathimwo. Mwĩre mũrathimwo. Mũrathimwo mũno nĩ kũrũgama na Kezia. Ndakwaria mũno tondũ ene arabatara kwaria no all will be well. Thank you so much. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kerĩ gũkũ na nĩ twarĩkĩrio. Kezia nĩ ekĩrwo implant ĩyo artificial nĩ temporal. Tũrĩa tũgũcoka gũkũ after wiki igĩrĩ na rĩu no ahote kũrĩa, no ahote kũmeria easily, na nginya nĩ agĩa shape, nĩ athakara. Nĩyo ĩgũkorwo tu nĩ temporal, no gwĩkĩrwo ĩngĩ permanent ahona biũ. Tũthiĩ na mbere kũmũhoera, tũthiĩ na mbere kũmũ support na ngagũcokeria ngatho mũno. Ngwĩre Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Tũtiganaga tondũ twĩna nyingĩ nĩ kwĩrutĩra. Na kwĩragwo atĩ mũteithia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Rĩu tũcoke Nairobi tondũ nĩ twarĩkia kĩrĩa tũgũkĩte gwĩka. Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Reke tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra teithia mũndũ ta Kezia na angĩ aingĩ tũreraga haha. God bless you. Service to humanity is service to God. Paulo thengia wa gũciarwo na wathe nĩatũraga na kĩgirĩko kĩnene kĩa ndwari na ruo. Mũciĩ ũyũ ũtũraga na kĩeha, ruo na maithori mũno mũno harĩ nyina wa Paulo nĩ kuona mwana wake ena ruo. Niko na stress ya huyu mtoto. Hata tena akifikiria sa mi naanguka, lakini mi naomba tu neema tu, mahali nimefika na Paulo, neema ya Mungu na ni nguvu za Mungu, na Mungu ako na sababu ya kunipa huyo Paulo. So umesema saa zingine chakula kikosa unampea maji, maji peke yake. Sometimes nampea maji peke yake. Sasa kama hakuna kitu ya kukula nafanya nini? Huyu mtoto analia, hakuna chakula, bwana ana kazi, bwana nini, anaenda tu Katonda anarudi kuangalia tu kibarua, anaenda anarudi. Na sometime akiona pesa ni pombe na kunywa yote, na hatuna kitu hata kwa nyumba. Unapea mtoto maji? Na mimi naona nakata. Unamweka maji? Sasa nafanya nini? Analala na hiyo maji. Nachemsha, bora tu nichemshe mama nampe. Napea tu mtoto. Na naambia wakati napea mtoto maji naambia Mungu nione tu. Ni wakati sasa naondokea hata niende kwa rafiki, naambia rafiki nisaidie. Hata nipeko hata kitu ya kupikia nini. Paulo. Nasema hata ana mtu hata ananichotea hata unga ya uji santa. Ndio nikuje nipikie mtu. Hata akikunywa uji sometime hata analala hivi. Mimi sina hata kitu ya. Na sasa unajifungia kwa hiyo nyumba yako, unalia saa zingine peke yako. Unalianga peke yako juu hizi mashida. Si ndio? Sasa unajua mimi ndio mama watoto. Wewe ndio utawashughulikia. Mimi ndio mama watoto. Sasa najua mimi ndio nafanya niangalie watoto. Na unaona hata ni kama kweli hakika kama ni mtu mwingine sakiachi hata bwana huyu mtoto aende. Lakini mimi naambia Mungu nipe neema nilee hawa watoto. Na uko na sababu ya kunipa Paulo. Na uko na sababu ya kunipa tu Paulo. Thutha wa kuigua kĩrĩro na kũnyamarĩka harĩ bamĩrĩ ĩno, Save a Life tũramamũkĩra na tũrathiĩ Gatũndũ nĩguo tũkorwo mwĩhoko wao. Wĩ mwega mwĩroreri tũi Kenya ng'ima na ũmũthĩ twĩ Kiambu Gatũndũ na tũkĩte gũcerera kana karetwo Paul marĩ kũrĩa JCM kanitha na makinya kũrĩa marerwo mwana ũyũ nĩ mũndũ ũngĩmũteithia, marerwo Dr. Mũrĩmi teithagia andũ ta aya na maraheo namba yakwa kũrĩa kanitha-inĩ na marangora harĩa obici tũraranĩria, ndĩramenya gũka mũciĩ kwao nĩguo ona menye mathĩna marĩa magerera mũciĩ nĩguo tuone tũngĩmateithia. Koguo ũmũthĩ twĩ Gatũndũ, reke tũthikĩrĩrie mũtumia ũyũ nĩguo tuone ũrĩa tũngĩteithia kana gaka. Ngai akũrathime ũgĩ sacrifice ciringi yaku gũteithia baby Paul. Kwĩragwo atĩ mũteithia mũthĩni nĩ Ngai ũgwatagia ngwati. Ũmũthĩ tũthiĩ Gatũndũ. Mwĩroreri, nĩ twakinya gũkũ Gatũndũ, Kiambu County, ndĩragwo ũretwo Gatũndũ South, na tũkĩte gũkũ nĩ wahatuka kwa mũnene kwa Kenyatta nĩ haha mbere, hau thoko-inĩ ũkaingĩra hau.